Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩerekeirie kambĩini ciake cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte nginya kaunti-inĩ ya Turkana kũrĩa anyitire itemi igongona-inĩ rĩa kĩndũire rĩa Turkana taũni-inĩ ya Lodwar. Igongona rĩrĩ rĩrarutire mweke mwega kũrĩ Ruto na aruna ake kũnyũrũria igongona rĩa mũthenya wa ira rĩa Azimio la Umoja kũrĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga aranĩrĩire kĩoneki gĩa gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri makiuga rĩrarongoreirio kwamũrania Ruto na atongoria angĩ no ĩndĩ mũbango ũcio ũrathata. Sasa hiyo azimio jana ilikuwa ni kusanya dunia yote huko Kasarani ili tena wapate nafasi ya kumtenga William Ruto. Muujiza ya Mwenyezi Mungu ikatendeka jana. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta haonekani Kasarani. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amehama Juba, South Sudan. Mheshimiwa Musalia anasema unajua, nilikuwa na mpango mwingine ya kazi. Na sasa wanaanza kutesa mpaka wabunge waliochaguliwa. Mimi nawaambia nyinyi watu wa kaunti hii, hakuna faida huko. Wale walikimbia huko wangeuliza mimi kwa nini nilitoka huko. Hawa wanakimbia tu hata kwa sababu wanaona huko iko pesa ya bure ya deep state. Hapa tulipiga kura, tulishinda deep state ama hatukushinda? Kwaga gwĩkinyia kwa atongoria a ciama ingĩ cia kĩũteti makĩria aruna ake atĩ arĩa rĩu marĩ ngwatanĩro-inĩ ya OKA ũndũ ũmwe na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta arĩ kuo gũcũngĩrĩirie mĩario ya atongoria aya makiuga rĩratigirwo rĩrĩ igongona rĩa kĩama kĩmwe gĩa kĩũteti kĩa ODM. You better go back to the drawing board. You have been that you thought you will build a coalition to isolate William Ruto, but the coalition that has been built so far has isolated you. Mwena-inĩ wake Ruto athingatĩte mũingĩ kũigĩrĩra atongoria othe kabirũ mbere ya mamathurĩte nĩguo gũkũrana ũhoti wao harĩ gũkinyanĩria ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ kũringana na ũrĩa manatungata marĩ thirikari-inĩ handũ-inĩ ha gũthura atongoria matarĩ umithio na ũmwe mangĩrehera bũrũri. Unajua kuna watu wengi ambao hawa tunashindana na wao, wengi wao hawana track record ya kufanya kazi yoyote. Track record yao ni story na vipindi na sarakazi na hekaya ya Abunuwasi na kitendawili. Hawana track record ya kufanya kazi yoyote katika Kenya hii. Othe aya nĩmahũthĩrire mweke ũyũ kuha mũingĩ wa kaunti ĩno ya Turkana kũnyita mbaru kĩama kĩa UDA mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte makĩhinyĩrĩria gĩkĩ nokĩo kĩama kĩrĩ na mĩbango mĩega ya kũhukia kĩhĩri kĩa mathĩna marĩa makoragwo magũmĩire mũingĩ wa kaunti ĩno ya Turkana. Watu ambao watakuwa stakeholders wakubwa sana ni watu wa hii Lodwar na Turkana County, na ndiyo sababu nilimuuliza Mheshimiwa Nanok aje ili anisaidie tupange hiyo serikali ya mahasla ya mwaka ujao. Ukitaja kuwa unakuja kusaidia hustlers Kenya nzima na hustlers wa Turkana hapa ambaye ni mahustlers wote watu wa mifugo, tunajua hiyo ni ukombozi ya pili ambaye itakuja kuguza sisi, itusaidie tuondoe umaskini. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.